Mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩagagia Akenya aingĩ rĩrĩa marwara na rĩmwe bamĩrĩ nyingĩ igatigwo na mũrigo wa mathirĩ. Kũnyihia ũndũ ũyũ, thirikari ya kaunti ya Kiambu yambĩrĩirie mũbango wa kwandĩkithia andũ mũtaratara-inĩ wa NHIF ũrĩa ũratwarithio na mbere icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩyo. Gũteithĩka rĩu nĩ tũgũtiga gũcangithia na mabuku marĩa door to door kambao ka 20 yes ka 10. Nĩ tũkoretwo na kĩbarũa kĩritũ rĩrĩa twakorwo na kesi cia arwaru, rĩngĩ nĩ mahingĩirwo mathibitarĩ, rĩngĩ mũrwaru nĩ arwarĩire nyũmba na gũtirĩ namna ya kũmũtwara thibitarĩ kana gwetha mbeca icio. Ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 hĩtũku kuma rĩrĩa mũbango ũyũ wambĩrĩirio, andũ matanyihĩire 50,000 nĩo mandĩkithĩtio. Mũndũ agĩthiĩ kwandĩkithio arabatara gũthiĩ na gĩbandĩ gĩake, na nĩ kũrĩ angĩ ona tũreta indigents, andũ arĩa thĩni biũ, twĩna acio tũrauga andũ a community, nĩ kũrĩ na template magoka gwaku makaihũria angĩkorwo na nĩ mekwaccess kandũ ũngĩ afford kwĩ details iria maroya na nĩcio nĩ igwĩkĩrwo mũbango-inĩ ũyũ wa UHC. Aikari a kaunti ĩno nĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ, rĩrĩ thirikari ya Kiambu ĩranĩire kwandĩkithia arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra kandi ĩno mweri nĩguo mateithĩrĩrio, mĩhang'o ĩrĩa ĩkambĩrĩria thutha wa wandĩkithia ũyũ gũtirĩhwo. Rĩu tũgũkĩrĩha 500 mweri, na oroho gavana nĩ eranĩire wona twarĩkia ũhoro wa kwandĩkithania tũhũ nĩ tũgũcoka tũrore ũrĩa tũngĩhota kũrora the vulnerable nao makorwo makĩrĩhĩrwo, tondũ ona kandi ici cioyo kũrĩ andũ matarĩhotaga kũ afford 500 ma kũrĩhaga o mweri. Aikari matanyihĩire 500,000 kuma kaunti ĩno ya Kiambu nĩo matanyĩtwo gũkorwo makĩandĩkithio na mũbango ũyũ wa NHIF. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.